Mamara toge kuhariri. It's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the constitution. Mwikirigiti wa kamiti ya mihaka IEBC ugane mamukirite mendekithia ma kweheria abungeana iturwa-ini ciao. As leaders, you have to speak out. The country is in a bad place. Kiama kia ODM gwicurania cigie ngirimiti uhiki wao na thirikari ya Kenya Kwanza. Teachers who exit service through dismissal shall be entitled to pension benefits. Kamiti ya wandikani wa arutani gukinyaniria ngirimiti na ciama cia arutani ya nyongerera ya mishahara. Oya, jitago maina kihumo mucera wa bare ya mutai mere mathani ndo mwangina ke maina ne awa kuma kuria county ya Itanga county ya Murang'a. Ndire nyiki twina wamwe wa home methaini ya utauri na njira ya ciiko ngonyita ugeni na nigethoro nae tugitirithanie tukire hamwe umenye bururi uregariura atia. Atukibiri ni ati kamiti ya ithurano mihaka IEBC ni amukirite ihoya ria kuhamurithia abungeana kuma iturwa-ini ciao thutha wa muingi gukorwo taiganire na utungata wao. Riboti ni urekereirio ni mwikirigiti wa kamiti no Erastus Ethekon kuria ningi oigite ati ni marethagathaga gutabania ithurano nini 23 thiini wa icigo iria itakoretwo na arugamiriri makiranira gutabania githurano kina uma na waragania mwaka wa 2027. Erastus Edung Ethekon. Thutha wa kamiti ya ithurano mihaka IEBC kwambikwo na makamishina kuria mwihitwa wa uruti wa wira na njira ina uigiririki, riu mwikirigiti wa kamiti ino ni ahithuritie ati ya Kenya kuma icigo mbunge tanyihiire inya ni mairitio ngoro ni arugamiriri yao. The commission struggles with the financing, and sometimes by the time finances arrive it's maybe too late, and it becomes very cumbersome and stressful for us to undertake those procurements on time, so that then we can have a smooth and seamless election processes. Kuringana na Erastus Ethekon mwikirigiti wa kamiti no IEBC mekira iti urugari ni magukorwo makihura ndurumeni mendekithia ma icigo icio na gukinyukia makinya maria magiriire kuringana na watho. It's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the constitution, and as IEBC we will be there to do that which we can or which the law allows us. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will of course respond to them accordingly. Urito munene ukierekerio icigo iria itakoretwo na arugamiriri kumana na itumi itiganite makihithuria ati ni icigo 23 ikoretwo itari na kihoto giki. Currently there are 23 by-elections in various electoral areas that we expect to undertake. We have one Senate position, I think in Baringo. We have 6 vacant seats for National Assembly, members of Parliament. And we have 16 for members of County Assemblies, MCS. So in total, we are looking at 23 by-elections. IEBC igikora urito-ini munene wa gutengerera na maundu maria mahitukitwo ni mahinda kuringana na gatiba ya bururi ta uthurimi wa mihaka. Ndeto iria augite meterire mwerekera wayo kuma kuri igoti itogiru ria Supreme. Ndeto ya wiyandikithia wa ikia wa kura onayo ikirorwo ta iria ririko. So this matter was filed at the Supreme Court, and we are waiting for the Supreme Court to determine and to give us the legal advisory in this particular matter. And once we receive that legal advisory, we will work with other stakeholders, because it's an issue that requires consultation with various stakeholders, including Parliament, the political parties, and of course the citizens of Kenya, to see what is the best way possible to proceed with this matter. We shall proactively conduct targeted voter education in all electoral areas. So it's our constitutional mandate to inform the public
to engage with the public. Oho igite ni magukorwo makiambikaria ndikithia ria mogaruruku matiganite thiini wa bunge ya bururi maria magukorwo makimateithiriria hari mirutire yao ya wira. Touching on the Elections Act in terms of amendments to the Elections Act, the political parties amendments. We are also proposing some amendments in the election offences just to strengthen that that law in that regard. We are also making proposals to other laws, including the County Governments Act, those that relate to elections, election campaign financing. We are also making some proposals on that. And we are making also some proposals on the referendum bill. Kivarua kiao kinene ari gutigirira ni mathagania githurano kina umana waregania na uguo kuria anyiti itemi matiganite kunira kanua kao ithigi riria mekwaria cia githurano kuona muoroto wao ni gutigirira ni makinyaniria githurano kina waregania. To appeal to all stakeholders, let us calm down, let us allow the commission to do its work, let us do our political engagements while respecting our electoral management body. IBC yaritie u riria atongoria kiuteti makoretwo makiorotwo kumana na mirugamo yao miruro amwe makiuga kura cia President William Ruto cia gukaigana ni magacia na gukiongongerera ndeto iria yaya guthoga mwihoko wa githurano kina waragania thegia makamishina IBC kugao matikagayukana hindi ya githurano kiao ta uria kuonekire mwaka wa 2022. Nake mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna riu igite kiama giki kiri mubango-ini wa gwicurania cigie ngirimiti yao na thirikari ya Kenya Kwanza. Sifuna akiuga thirikari ni iregete gwika ta uria maiguithanirie. Mamwe maria kiama giki kiugite thirikari ni iregete gwathikira ni hamwe na kuhukia njogano cia mbeũ njithi, kwaga guthikiriria Wanjiku, hamwe na kwaga kuriha aria moragirwe ikuini iria ikuranagia thirikari. Batarua Mwangi mwandiki witu ena riboti ya makiria. Mieri 5 thutha wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na President William Ruto kugia na ngirimiti ya gwitikira kurutithania wira, riu ndugu ino ni yambiririe kugia igeca kiama kia ODM gikionania kwaga kuiganira na maundu mamwe ngirimiti-ini no. Mwandiki munene kiama-ini giki Edwin Sifuna uria muthi ugucemanirie na ikundi cia mbeũ njithi aria manyitaga mbaru kiama kia ODM ataririe ati kiama giki ni kihariirie giathi kia hamwe kia NDC kuria gikaheana mwerekera wa ngirimiti ino mweri-ini wa 10. Riu Sifuna akiuga ngirimiti ino ndirathi uria gwatanyitwo. Na mimi mwenyewe kama Sifuna nimesema siwezi nyamaza nikiona vitu zikienda vibaya. You have a responsibility because history will judge you. As leaders, you have to speak out. The country is in a bad place. Kurigana nake maundu 10 maya maiguithanirio gukinyanirio matigitwo mario ciiraniro, riu akiuga thirikari ya President William Ruto ni ahugukire ngirimiti ino na igicokerera ciiko o iria mendekithitie gutiganwo nacio. Sisi tulisaini MOU na Ruto tukifikiria hiyo MOU ita preserve maisha ya wananchi. That was the reason why we signed that document. We saw that there was a lot of bloodshed. We thought that the government was going to stop doing the things that they are doing. People are living in fear, even today. It is our responsibility to say, this is wrong. We don't want a country where the head of state can stand up and say, shoot people. No, that is very wrong. I mean, we don't want to live in a country like that. Maundu maya ni hamwe na njuragano makiria hari mbeũ njithi na aria makararia thirikari, kurihwo kuri aria maherithio kana kuragwo ni thirikari, kuukia ciiko cia wagarari wa ihoto cia umundu gatagata-ini ka mangi. Sifuna akiuga thirikari ya Kenya Kwanza igarurukite na kuhana ota njui kuria ciana ciayo. Does anybody need to die during protest? I have gone to Kenyatta Hospital myself. I have seen people who've been shot. It is not something you want to see. It is not something you want to see. That bullet shatters your femur. But you cannot be a government where ati kazi yako ni kutisha wananchi kila siku. Hiyo mimi siwezi kubali. Hiyo I cannot accept. We would rather be alive and poor than dead and rich. Hatutaki. So I will continue to stand firm kama katibu wenu
and we will work together. So kuona ica ikuhĩ atongoria matiganĩte makoretwo makĩaria kĩng'ang'ainĩ hatarĩ rũkobe ciĩgiĩ ũrĩa makaiyĩra President William Ruto kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Sifuna akĩendekithia atongoria ya mwerũ makinya marũmu ma watho makĩria nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC hamwe na kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano ya NCIC. we condemn in the strongest term any person, be it from ODM, be it from any other political party. And as I've said, we have institutions in this country. We have the IEBC, who used to summon us every day to their boardroom when Chebukati was chair. For even a minor infraction, I would find myself there answering questions every day. We want the IEBC to summon these people who are threatening to interfere with elections, not just condemn in a letter. We want them to be summoned there. And the NCIC. Kongerera na kuga ĩno nĩ mĩario ĩgĩtwarĩrĩria bũrũri ngahĩha-inĩ cia kĩndũrĩrĩ na ũguo ndĩbatiĩ kunĩrwo ritho ta ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ ateti makĩrimũtha na ndeto cioire ngũĩ matekũrio kĩũria nĩ mũndũ. We all know what happened in 2007. The precursor of the violence was the interference of the elections of 2007. So anybody who's talking about interference with the election is actually a threat to this country and they must be dealt with. I want to call the NCIC and IEBC. Summon these people. ODM will not protect anyone, even if it is from within our ranks. Harina Kameme TV Retora Bataru wa Mwangi. Ribotio ya Bataru wa Mwangi niyo tukwamba gukorwo tugikiria nayo kahinda gatari coho ni gucokereria na mohoro mangi maigi ndukava cie mitambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times on Star Times. Enjoy digital life. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Werorere tabarĩra ya Hũmũka. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Tũkĩaranĩria na ataaramu, ndeto canarũkũ na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kĩrigĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũtũtangaja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku. Mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Hatari rutangaja gunyitugani urorige nigetha tukorwo tugithie na mbere gukimenya uria bururi urakigariura kana uria watinda ukigariura umuthi. No njeri gutukira Facebook Kameme TV Kenya, kuria kwa X @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugakwaranĩria ni kwenda na no tigogetua cira. Tukimenya riboti yake hane ati njuragano ni ithiete na mbere gwithegea matura-ini matiganite guko bururi-ini itũra-inĩ rĩa Gĩkumbo Karumandi kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 41 nĩ oragire mũtumia wake wa ũkũrũ wa mĩaka 38 nake acoka gwĩcuria. Nĩguo kaunti-inĩ ya Nyandarua mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ ikĩtio ngono agĩkũĩrwo kũraga mwendwa wake wa ũkũrũ wa mĩaka 24. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie ena riboti ĩno makĩria.
Nĩ aikari a itũra rĩa Gĩkumbo Karumande gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga maiyũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 41 kũraga mũtumia wake wa ũkũrũ wa mĩaka 38 na akĩacoka gwĩcuria. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, mamenyithirio ciĩgiĩ njũragano ĩno mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ ciana arĩa mekwĩharĩirie mathiĩ thukuru na arĩa mathire kũmenyithia aciari ao makorire nyina thĩ na ithe ecurĩtie. Nĩ hũrĩirwo thimũ nderwa Gĩkumbo kuna andũ meũragĩte me nyũmba na ndegwa ona ni mbatire gũkanyone na nĩkĩo njũkire na rĩu ndanjũkire nake mũnene wa itũra akorwo nĩ mũkinyu nĩ acokiretie nyũmba ya bingũrũ atwana ũrĩa meitĩte mũthuri ecurĩtie tiraci-inĩ nake mũtumia agakoma ũrĩrĩ. Aikari aya mongereire atĩ aya erĩ nĩ maronekete hamwe mũthĩ wa ira mũthuri agĩrĩte mũtumia wake thoko-inĩ ya Gĩthũre kũrĩa arutagĩra wĩra na matirarĩ na ngũĩ, no kĩrĩa matarĩ maramenya nĩkĩ gĩthire na mbere mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ndikuona kũrĩa na thĩna tondũ kũringana na ripoti ironie mũtumia ndarutagĩra wĩra gũkũ arutagĩra mwena wa Gĩthũre na no kuo agĩrĩtwo nĩ mũthuri wake na bikibiki tondũ mũthuri wake nĩ mũtwari wa bikibiki na aramũgĩra nginya kuna maroka. Kila tutangĩbota gũtarĩria nĩ atĩ thutha mũtheri mbura kũrahanĩkire tondũ ndũni watũtungagĩra okorwo nĩkĩo ũmũthĩ kuona atĩ nĩ arĩkĩtie gũkua akoraga mũtumia wake nake agĩcuria. Ciĩko ici cia njũragano cia kĩmũciĩ ikoretwo ciongererekete kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuona no kiumia gĩkĩ mũthuri aroragire mũtumia wake na gũcoka gwĩthara itũra-inĩ rĩa Mũkithi. MCA wa wadi-ino ya Karumande Caroline Wanjikũ wa Mũrĩithi agĩkũmithia ciĩko ici. Mwaka ona ti mũthiru tondũ nĩ mwaka mũthiru tũrarutaga kana rũĩ koragĩtwo itũra rĩrĩ kuna last year mbatu na rĩo korona mwanake ũngĩ wecurĩtio itũra rĩrĩ koguo nĩ kathĩna karoneka ta mental health disorder na nĩ ndirauga ona thiũ kũrĩa mbunge nĩ tũgwĩkĩra desk cia mental health awareness desk nĩgetha andũ maitũ marĩrue nĩ tondũ ũboro nĩ ũthire igũrũ mũno. Ndaigua kĩmako kĩingĩ mũno tondũ area ĩno rĩu ĩbana takete na security nĩ twĩrĩgĩte gũkora kana gegaitio gũkũ abakĩenda banini kĩndũ mũgũnda ũmwe kĩndũ rastia na rĩu nĩ maũndũ tũtarerewa kakũrathiĩ atĩa na mbere Gĩkumbo. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ aikĩtio ngono nĩ maabitha borithi mwena wa Oljororok agĩkũĩrwo kũraga mwendwa wake wa ũkũrũ wa mĩaka 24. Alex Ndung'u arekũĩrwo gũtabania gĩko gĩa kũrumia mũirĩtu ũyũ mbara mũthĩ wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ na thutha wa mũirĩtu ũyũ kwĩhĩrwo nĩ nguraro agĩkombora tuktuk ĩtware mũthoni thibitarĩ no agĩkinya mandagĩtarĩ magĩkũrana nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Tureka mwana postmortem mwana arakorwo nĩ gũitwo arahũrĩtwo ta nyoka mũtwe tondũ mwanake ũcio is a killer, ni professional killer tondũ ona ndũngiuga harĩ ũndũ ekĩte aramũitĩte akamũita agacoka arambangaga mahiga-inĩ mũtwe gũkũ. She had bruises all over na nĩ aramũhũrĩte mũno, nĩ amũhũrire na akĩmũraga o hĩndĩ ĩyo. Nyina wa kairĩtu gaka Beatrice Njoki augĩte ũthuthuria nĩguo ũronanirie mũthoni akuire kuma na gũitwo na kũringwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe. Mwana wakwa nĩ aroragĩirwo gũkũ Oljororok na aroragirwo nĩ mwanake mararĩ ndũgũ na nĩ tũthiĩte process-inĩ ciothe na nĩ arekirwo nginya postmortem na tũrona biũ nĩ kũragwo. Ndung'u aikĩtio ngono hamwe na ekwĩrwo angĩana arĩa marakuruhanio na gĩkuũ kĩa mũthoni ũthuthuria makĩria ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Tũgĩtigana riboti ĩyo ya Wĩinaina wa Kĩarie, rĩu arutani gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa ciama cia arutani gwĩkĩranĩra ngirimiti njerũ ya mwaka wa 2025-2029 ya mũigana wa makĩria ma ciringi bilioni 33. Arutani arĩa makoretwo makĩrĩhwo mĩcara ya thĩ nĩo mekũgunĩka makĩria na nyongerera ya mĩcara kũringana na ngirimiti ĩno ĩrĩa ĩkanĩrĩirwo gatagatĩ ga ciama cia arutani na kĩama kĩa wandĩkani wa arutani. Nyongerera ĩno ya mĩcara kwambĩrĩria na mũcara wa mweri ũyũ wa mũgwanja
na o mwaka kigina gĩa ciringi bilioni 8.4 nikio kĩrĩhũthĩkaga na mĩcara na njoherera. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩ aratũtarĩria makĩria. Thutha wa thabarĩ ndaya ya gũtabania cikaro na kwambĩka mĩario, arutani nĩ mahũmũkĩte thutha wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC gwĩkĩranĩra ngirimiti ya mwaka wa 2025-2029 na ciama cia arutani KNUT, KUSNET na KUPPET. Ngirimiti ĩno ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 33 ikũguna makĩria ma arutani 400,000. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya TSC akiuga mbeca ici igũkorwo ikĩrekererio kwa ihinda rĩa mĩaka 4 na ciringi bilioni 8.4 nĩcio ikũhũthĩka ikereka-inĩ rĩa mbere. Nyongerera ĩno ya mĩcara ĩkwambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ wa Mũgwanja. Today signed a CBA with all teacher unions whose total cost is 33,753,372,108 net for a period of 4 years. The first phase of the new CBA will be effective from 1st July 2025 at a cost of 8.4 billion in salaries and allowances, with more than 1.2 billion being employers' contribution to teachers' pension scheme and other statutory deductions. We have achieved the counter offer before us here, well stipulated with the discussions that we held here with Teachers Service Commission. I think teachers will have something to smile about. No na gũtuĩka arutani makoretwo makĩhinyĩrĩria nyongerera ya mĩcara na gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ka 50 nginyagia 100, TSC yongereire mĩcara yao na gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ 100, na arutani arĩa makoretwo makĩamũkĩra mĩcara mĩnini nĩo mekũgunĩka makĩria. As compared to the upper cadre, the lower cadre has received a hefty increment in terms of percentages. Mũrutani ũrĩa ũkoretwo akĩamũkĩra mũcara wa thĩ wa ciringi 23,830 rĩu arĩamũkagĩra ciringi 28,620 o mweri, na rĩu mũrutani ũrĩa ũrĩamũkagĩra mũcara wa igũrũ nĩ wa ciringi 167,415. Oho TSC nĩ iguanĩire na ciama ici arutani arĩa matigithio wĩra nĩ mareheagwo mbeca ciao cia tũnyũngũ gatagatĩ ka mangĩ gũkũ watho wa TSC ũgĩthũrimwo werũ. We have agreed on the following. A. Teachers who exit service through dismissal shall be entitled to pension benefits. B. The Commission, in consultation with other relevant government agencies, the unions, will conduct a job evaluation exercise for the teaching service within the financial year 25-26. Upon conclusion of the job evaluation exercise, the Commission will review the career progression guidance in consultation with the unions. Na harĩ kuongerera namba ya arutani, TSC ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 2.4 kwandĩka arutani makĩria mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna, nacio ciringi bilioni 1 ihũthĩke harĩ kwambatĩria arutani ikĩro, na ciringi 950 ihũthĩke harĩ kũhe arutani a JSS mathomo makĩria. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Mũno makĩria Wangũi wa Mũirũrĩ. Tũthi kũrĩa iharo-inĩ citũ na nĩgetha tũkĩmenye ciana cia atumia irakĩgarĩka atĩa. Na athaki 50 a timu ya bũrũri wa Harambee Stars nĩ maumagarĩte kana maumagarĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ nginya bũrũri-inĩ wa Tanzania mbere ya ngucanio cia Sekafa for Nations irĩkambia mũthenya wa Jumatatũ. Athaki aya nĩ hamwe na Captain Abdulrahman Brian Mushiri na Bwirem Austin Othiambo gatagatĩ ka angĩ. Ngucanio ya mbere Harambee Stars magathaka na Uganda Cranes Jumatatũ thutha ũcio macemani na harĩrĩria mbĩtĩka ici Tanzania. Aramithi nayo ngucanio ya mũthia mathake na Senegal kana mũthia wa kiumia. Harambee Stars marahũthĩra ngucanio ici gwĩthima gĩcoka thikũ 14 mbere ya mbĩtĩka cia CHAN gũkorwo ikĩambĩrĩria.
Gatho cia mwanya riboti yo ya kũrĩa iharo-inĩ ya Harambee Stars nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũtirithania naniĩ kana gũcokereria hangĩcokereria thaa 3 cia ũtukũ nĩ tondũ nĩgũkorwo gĩcoka na mohoro mangĩ maingĩ na nĩgetha tũgĩkĩmenyera bũrũri witũ ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbare ya Mũtaĩ Mere Maathani Ndo Mwangi nake Maina nĩa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'ori tumana wa muyo metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega ĩtĩkĩra tũcemanie thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza